Thutha wa President Kenyatta kwanĩrĩra atĩ rĩu bũrũri ũrĩ na arwaru atatũ arĩa marĩ na COVID-19, andũ othe marĩ maitho nĩguo megitĩre. Na tondũ gĩthomo nĩ kĩrũgamĩtio, Ministry ya githomo nĩ ĩrutĩte mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria thukuru-inĩ cia kurarwo, nĩguo arutwo matigĩrĩrwo makinya mĩciĩ na thayũ kiumia gĩkĩ gĩtathirĩte. Watho wa Minister wa githomo Professor George Magoha ugĩte aciari arĩa mangĩhota kũgĩra ciana ciao cukuru no mamagĩre, na arĩa matekũgĩrwo mainũkio na mbathi cia cukuru kana matwarwo hakuhi na mĩciĩ yao ũndũ mekũhota kũinũka na njĩra hũthũ. Mbathi cia cukuru itarĩ cia gũkomwo o nacio no ihũthĩke harĩ mĩhang'o ĩno. Angĩkorwo mbathi ici itikũigana kana thukuru ĩkorwo ndĩrĩ na mbathi, no mahũthĩre matatu kũinũkia arutwo kana kũmatwara hakuhi na mĩciĩ yao. Ona kũhana oro ũguo, no nginya matatu ici ikorwo na marũa ma NTSA mokui wa mũingĩ, itigakue andũ angĩ tiga arutwo, ithambio wega na irorwo kana nĩ theru nĩ arutani anene, na aciari mamenyithio ciana ciao ikiuma cukuru na harĩa mekũigwo nĩguo mainũke. Arutwo nao no nginya mathomithio njĩra cia kũiga ũtheru ona marĩ mĩciĩ, na makĩinũka no nginya marore arĩa othe mekũhutania nao nĩguo homa ĩno ĩngĩtumũka handũ, thirikari ĩgakorwo na njĩra ya waragania ya kũmĩhotithia gwĩka ũthuthuria igũrũ rĩa homa ĩno. Thirikari ĩtacũkĩtie makinya maya mothe na itanya rĩa gũtigĩrĩra homa ĩno ndĩnatherema makĩria rĩrĩ thĩ yothe ĩrahũrana na gũtamba kwayo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.